Mĩcemanio-inĩ ya ũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ kuonekete ũhoro wa ngũĩ ica ikuhĩ arĩ gĩko kĩrĩa kĩonekire mũcemanio-inĩ wa mũnini wa president mwena wa Kĩrĩtire Embu kũrĩa nyanake ciaugĩrĩria atongoria amwe gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ athuri a gĩcigo gĩkĩ. Nĩguo na maka mũno ta mũtungatĩri na nathoma kĩrĩkanĩro irauma atĩ mũramoka kũbang'ĩria anake enyu njobi rũcinĩ mwĩnaro ngĩona rubae naro na nĩmekire naĩ to deputy muthamaki rĩrĩa ũkĩte kũndũ aretage indo kana utonga wa thirikari wa kanitha na andũ othe arĩa maeria ĩyo. Makiuga nyanake ici ciarĩ ndĩu maugĩtio na nĩmarĩkĩtie kũmenya nĩ kũrehwo ciarehetwo makĩũria commission ya ithurano na mĩhaka IEBC kuoya makinya mahiũ kũrĩ mũteti o wothe wagiritanio na maũndũ ma ũcogeri. Wale vijana walikuwa wanaleta fujo, si watu yetu ya hapa Kĩrĩtire, si watu ya Mbere South. Tunasikia wengine walikuwa wametolewa Embu, wengine wanatolewa mahali ingine. Kwa nini waje kutuchokoza hapa kwetu? Kutuonyesha madharau hapa kwetu. Watu kupewa pombe, vijana kupewa pombe ndio wapate kutukana wale wakubwa wanakuja kutuletea mali. Wale wanakuja kutusaidia. Sasa tunauliza kama inawezekanavyo. Hata hiyo pombe wale wanakaa huko. Yuko askari, yuko assistant chief, yuko chief. Wanataka kuangalia pale ya pombe huko inaonekana kama inakuweza kuwa mingi. Dawa ABC magerie kwira andu arĩa marahe ciana njohi ciana cia cukuru mamakani na mathaka maheiti mamere matiga na gwĩtia iti maikare ũgu matene iti rĩu mahe ciana citũ njohi na ciana ciroka ciaheo ngiri cigoka kũingĩrĩra andũ arĩa angĩ tondũ nĩ ndĩu. Kama kuna representative Kaunti-inĩ ya Kajiado na kuo gĩikaro-inĩ kĩa atongoria ya kĩama kĩa ODM nĩ marĩrĩirie bata wa andũ kũiga thayũ na ũrũmwe makĩria ahũranĩri othe arĩa marenda kũrũgama na kĩama gĩkĩ. Waniaji wa viti vijana wote pamoja na kina mama tuweke amani, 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 tusifurugane, tusitukanane na kukoseana heshima katika mitandao. Sisi wote tutembee pamoja. Makihinyĩrĩria andũ ethĩ gũtigĩrĩra rũciũ rwa bũrũri nĩ rũgitĩre nĩ mamatarĩte gwĩthema na ũteti wa thogothogo na hamwe nao wonao meyumĩria kũhũranĩra iturwa cia ũteti. Tunahimiza vijana wetu na kapowadia wakati wa siasa na campaign, msikubali kutumiwa vibaya, mtumike vizuri na muweze kufanya campaign ambayo ina maana na mfikirie kesho yenu kwa sababu vijana bado ni wadogo na the future is bright for the youth of Kenya. Amani ndio itatuwezesha tuwe pamoja na nchi nzima, itatuwezesha tushikane, itatuwezesha tupate maendeleo na pia tunahimiza vijana wetu wachukue nafasi ya kuchukua viti. Harĩ mũigana wa kura ciothe iria ng'ang'anĩrwo nĩ ateti kĩro-inĩ ngũrani cia ũtongoria bũrũri-inĩ, gĩcunjĩ kĩnene gĩacio nĩ cia andũ ethĩ, ũguo makaririkanio nĩo marĩ na uge ũrĩa mũnene na he bata wa gũikara meiguĩte hĩndĩ ciothe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngũĩ wa Mwangi.